Gĩthĩi kĩa mũcere kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ĩmwe ya kambuni 11 iria thirikari ĩtanyĩte kwendia kũrĩ andũ kĩũmbe ikinya rĩrĩa arĩmi a Mwea mareganĩte narĩo. Kũringana na arĩmi aya, kwendio gwa gĩthĩi gĩkĩ nĩ ũndũ ũgũkorwo ũkĩmatwara hathara nene, kuona gũkũ nokuo matwaraga mũcere wao na magacoka kũwendia. Na wĩra ũyũ wa gĩthĩi gĩkĩ wambagwo nĩ aciari nĩgetha ciana cia ciana igoka cikorwo ikĩruta wĩra. Ona Ngai we mwene nĩugire mũndũ arutage wĩra. Mũtũrĩre ũyũ wathirwo ũtarĩ na wĩra wa kũruta rĩ, nĩ ũrĩkũ? Akĩrigwo atĩrĩrĩ, gĩthĩi gĩkĩ kĩa arĩmi kĩendio ĩ, arĩmi tũrĩigaga mũcere kũ? Na nĩkĩ kĩrendio raithi ũguo? Arĩmi aya matigĩtwo na ciũria cia gĩtũmi gĩa kwendio gwa gĩthĩi gĩkĩ kĩrĩa gĩkoretwo mwena ũyũ kwa ihinda iraya. Mũndũ agĩthĩna ambagĩrĩria kwendia indo ciake cia nyũmba. Koguo akorwo bũrũri nĩ kũharora harĩte, Ruto ere Kenyans bũrũri nĩ mũharu. Twethe ũndũ ũngĩ no mũndũ atige kwendia indo cia arĩmi. Arĩmi aya maugĩte thirikari ndĩrĩ na kĩhoto gĩothe gĩa kwendia gĩthĩi gĩkĩ, kuona marĩ na shares gĩcunjĩ kĩa 55 harĩ igana, gũkũ arĩmi marĩ na gĩcunjĩ kĩa 45 harĩ igana. Rĩu makiuga matioririo mawoni mao megiĩ kwendio gwa gĩthĩi gĩkĩ. Na ta arĩmi rĩ, nĩ tũkũhinyĩrĩrĩka mũno tondũ thirikari ona ĩtĩtwĩrĩte kana kwĩna ũndũ ta ũcio ũrathiĩ na mbere. Ithuĩ kana mũrĩmi wa gũkũ wa mũcere nĩ orĩtio kĩũria kana gĩthĩi kĩendio gagĩtĩkene nĩ etĩkĩrĩte kana nĩ aregete. Tuona batĩa gũkorwo gĩkĩendio. Rĩu nĩ matetetie atongoria kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa makirĩire ndeto ĩno na kwaga kũmatetera nĩguo gĩthĩi gĩkĩ gĩtikendio. Rĩu magĩkinyĩrĩria matigwĩtĩkĩra kũneana gĩthĩi gĩkĩ. Rice scheme nyingĩ mũno, kwĩna Ahero, kwĩna Mbura, kwĩna Mbusagwa, tũtirĩ indo ciao ikendio. Citũ cia Mwea irendio nĩkĩ? Atongoria maitũ meku magũtwarĩrĩria. Makindenendia, Moi ndanendia, Uhuru ndenendia. Rĩu gũtuĩke bingo ĩrĩa tũrathurire thirikari ĩrĩa tũretha itũ nĩmo mekwendia. Tũtigĩtĩkĩrwo ũndũ ta ũcio ũthiĩ na mbere twĩke. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.